nacio karibuni tena pastors. Asante. Ule gotororio muthuri uyu atwire anywete macohi o agikanagio aranywire njohi o ginya gukinya handu ha kwiremwo. Nie ndi murakari muno tondu uyu ni thina wa kwirehereria ngeyuria ingiremo gugikiriria ri no ngorwo hititie why should I suffer na mundu uyu ti murimu mukorete ni thina wa kwirehera ni mwanyita message ira rori yes uyu atwire anywete njohi akira kwa kira riu ni akinyira handu maundu ti mega tumiara kiuria riu ni ri gutiri kindu kiurugita ukiherithĩkanĩke niguo nima hati kindu kiruta ta kindu gitagwo addiction na addiction rimwe kuringana tugeta na ndore magika utafiti wa maundu ma alcoholism ri ni ukaokerwo ni ukinya handu gatuika ta murimo okay mundu ucio akaga control yake na nikionaga mundu ni ekwirwa atiriri thigara kana njohi nuranyua nigakurehere murimo wa higo kana ukaigua na mundu ni agirio kindu ta nyama yes kerwo nyama ino waria ni guthukia higo ciaku no kuigua mundu na agathia karia na eventually maundu magathuka kakiuga number 1 of course pole kuriwe na miaka yothe umiriirie no gacoka uga atiriri no menya he decision imwe mundu aroraga na nikio twiga atiriri ona mundu wothe akenjira kuingira thini wa kihikori aborore mitugo ya mundu tondu I'm very sure no ko muthuri ono anyuaga nakundaga na koguo hindira wa muhikiire ri wa muheire number 1 tiko kimate nwetike wa mwitikira na mitugo yake na riu mitugo ino yake gathi kamurehere thina ni ngiuga atiriri ona kaba ungicaria no ko ni uteithio wa family na especially gucaria mundu wanagerera kiundu giki kia maundu ma alcoholism tondu he advice ungiheo o understand process area mundu agereire tondu ukinya handu hakwire mundu akamenya ni gukwenda rakua na no ndarathi na mbere na kunywa nyamu ine ranjuraga ukona ni kinyite level ya choice ni handu hathukite ona hakiri ni ithukite gauga of course ti hahuthu wikara na mundu toyo no riu ri ngeuria atiriri wa mutiganiria kahinda gaka ri na miaka yothe turi na keri gukwirwa ati okay muruto ucio agithii uguo by mistake ahuruke ri ni ukahota kweheria maundu-ini maria ugakorwo makiugo ngugate involve family caria family yake onoko ni ithe na nyina na brother ciake mugerie kuona uria mungiota guteithania tondu ni ugikorwo na rehab angiota guthie ateithio ni ndeto eno no kahinda gaka it would be a risky time kwehera koguo amukiririe tu oroguo na acarie solution tondu maita maingi andu amakome thini wa maundu ma addiction ri ona watinda ukimwira nona thina waku riu undu ucio muheaga more guilt no gatuma acarie njohio even more niguo eherie meciria maria support haya pastors inyuthi ici mwathuri marathie ni waganu mutheri ndathire kimwe tumite kanitha ndwarite ithe wa andu njugaga kabaita kiathire no riu ningi ngona no wega uguo ndathire araina miongata ekahutia githuri kia muiritu agathathaio mutwe na komodorwa ahingite te maitho ta mundu urona matu-ini muiritu agoka akahutia nderu na maguta akamoywo ngingo egoketeremetwo naguo kogo gaikio nginya ciande-ini ati ni massage kiundu we gitari kiega na gitari kihuthu kwirorera na kiria kiandakaragia ri ni karitho muiritu uyu anjikagia ka mwena ngona ona kayarathimira tondu ndiho ndoria muthuri tukainuka atiriri wiguite wega agatheka akoiga atiriri kamasaji kau ni kega muno na relaxation ni twari hakuhi kuhitania no ngira Ngai andeithie no riri muthuri seriously wendete mutumia wake ni abathie gwitikiria moko mangi mamuteremeo gajoria atiriri mutumia yes ni ngugitikia niguo ni cithia cigakira maundu mani mathia magagikira tondu o undu ni ukona na kinya muhaka waguo ukaiga ruto agikiruka haha ri muhaka no akiragu muhaka wa wega wathi wa waganu na bemo muthuri ni we wikuo ngithe ndo oikeire hau muthuri ma it was in his honesty I enjoy the massage na ngoro eno emwe akimenya wikeire hau ni kondu ehithite ati ugithi ukimumirira ma
ugikora ta uria umirirwo akora ati muthuri no kung'ota ni uria macanjirwo uyu ni wiho koguo ingiuga atiriri muthuri athiaga uguo na innocence yake muthuri uyu ni innocence yake no hari weri mundu iga atiriri hau ti horuo no akirelax wega no ru handu agukirelaxaga uguo ndinakena ni uria mwiritu hie gwikuhutagia ki however he kundu kumwe bona gatonye utangicenjia undu mundu eheraga ugatigira Jehova agatuika muriithi wake tondu ndugutura umite muthuri kinyuthi thutha ndugutura na ndungitura urithagia mundu ni kugia na stress mundu atigagira muthuri ona mutumia gwe kundu kuga atiri kinya haha nie no barati yakwa Jehova no muriithi waku koguo ingira mutumia atiri tiga gwe stress ni uria wonire tondu egucoka egugicoka kinyuthi gwe na ya mutumia thio gweto maguta ukamu masaji ndige noga akagia na kopi ya gukompea tondu agutwarire we mwenyewe wone kuria thiaga daima na uru kona rucio no agacoka ingiuga atiriri athuri a maganjiguo na inyu ni wega mukaiga airetu aya mwana gatonye mukaiga airetu aya atiriri tiga kunguhiriria murora githuri yuri ndoi no maga kuhiriria nigetha akimacanji mutwe riu kagithuri gitangihumbwo wega na nguo teno gwe humbirite kinya ngingo hau niguo reke njuge ona aria magarani massage parlors iciri no wega business is business and we thank God for you to heanite employment no ekiona tiritu tutu tukaheo decency tutige kuhuthirwo uru tondu tumwe tuthiraga uruto ni desperate for work geke tukaheo ka decency gia kuhe gitio ati amwiritu na baba wangi ukakwenjwo ri no amu massage na ndaigwe thoni ini niguo ni ndethikania na ndeto iyo no ekagwo acio raiga thuri akuru kwanja nio marendia nginya mbembe mathie kinyuthi ici neke muthuri ndagioka agithatha akihura masaji cia rototia na kihara kenjuge atiriri oiga iria yikejua ekenjago wiki ona mana macoka ona ni arikia kwenjo rucini agacoka afternoon ruho no waganuuri no aganuuri na no harahe atumia stress bwana gatonye na gekiona athuri maigwe ona mutumia rimwe nekuona na gakira no kondu gekonje kurehera kaka mwahuka kihiko-ini ri ni wega no thi handu no hena gitio kiaho mutekurwa na mutumia agreed he undu kugaga Pastor Julius njuge atiriri ngwicia he undu wa gweta wa bata ndangeiga maundu maria ona marekwo nona tari wona kona ona njuga ona mikawa na micii na kigiothe maundu maria mothe marekwo ri he haria andu mafailite ngauga atiriri we mutumia kana we muthuri handu ha guthi wakora mutumia tondu atumia no mathia masajo na amwe handu ha gukora mutumia na masajo ni mwanake kana kundu kungi utarigwo gikena ri ngota we gote ngirutire wike service iyo tondu service icio irekwo ni tondu he mundu ufailite na handu ha kuola utarigwo kuri mutumia ucio ni wona uria gurathi na mbere ku na nduwira ucio gwakorwo atia tondu ucio ongikorwo ni akomera githuri hau ri nduwe kerwo atia the next thing handu ha gwetere kinye hau ri we nawe take jukumu yaku okorwo ni kuruga irio njega ri ruga irio njega we play part yaku tondu ni very important aikorwo muthuri ri tie kwanjia kuga atiriri he kundu ndonanga maregwo ndwarai matuitwo wega muno onawe take your responsibility muthuri utiti mutumia waku wega no gakiuga atiriri he kundu kumwe maundu mathie beyond he kundu gurathi maundu mathie beyond ukona ni waganu packaged na no mwaka ukahithanio na no mwaka tumenyere maundu ta macio wita muthuri umenya atiriri iyo ni limit yakwa he maundu itagitikira tondu na nionete athuri ukona mundu anikitwo kundu na niko guthukia privacy ya mundu koguo ni wega kuwi maundu na uga choose maria mateguthukiria ritwa no njuge baithe ni wega kwirora tondu ni ma muthuri akomeirio githuri gutiro ndo tangiuga yes riu handu hau ti hahuthu atiri ugu no akomeirio githuri netagwo Delaira principle na no igwo goko kugikwenderu-ini anything can happen niguo na mugunda no uthire
Oigwe mukiro mume mundu ucio ni urendeithio kinyuthi. Hau nĩ andũ ũgwati mũno. Andũ matikĩũgĩrio ũgwati. Hau nĩ harĩa tũratwara magerio-inĩ ti wega. O nĩ andũ maretwara magerio-inĩ no tũkuga atĩrĩ beauty massage parlors tũtigũcihũra. Nĩ njega mũno. Nĩ mũraruta wĩra mwega na nĩ mũra-create employment. Kĩrĩa tũkũmũhoya no atĩ hagĩe na tũmĩhaka tũu harĩa na ti ciothe cininĩte mĩhaka. Icio nyinyi cihong'okete mũhaka-rĩ tafadhali rũngĩrĩirie. No wega we madam wathondekera message ĩno-rĩ ũnjikĩrie rĩtwa rĩa kinyuthi kĩu thiĩ ngeke research. Bwana Gatonye ũgeke research. O gũthuthuria ũhoro ũcio kũrikĩria. Aya tũthiĩ na mbere na ndũgathiĩ nĩ ũgũthiĩ. Nĩ egũthiĩ athire wanja roiga atĩrĩrĩ ati agateremwo ngingo ũrenda gũtuĩka research ũyũ igue ũrĩa thiaga nyone kana nĩ ngoka ndĩmwĩre kana nĩ kũndũ kũru ũguo kũrerwo rĩu ngoka niĩ na objective report ĩrĩa we wĩthugĩire ũkaigua ũgereire. no rĩu-rĩ by the way no ũyũ mũirĩtu akĩmũikagia karitho nĩkĩ tondũ nĩ gate he karitho ikagio ka mwena ona ithuĩ atumia nĩ tũimaginaga maũndũ nĩ merĩ. Ithuĩ tũimagina namba 2 ona ũcio nĩ amenyaga nĩ arahĩtia kana ekaga ũguo nĩgetha ndũgacoka ũka kinyuthi. Nĩ rĩu arega atĩrĩrĩ out of boundary na kũu he maũndũ mamwe ũtwari comfortable thiĩ anjue atĩrĩ he maũndũ mamwe Bwana Gatonye ona mũtumia wakwa agĩkwĩra ũmũtware saluni-rĩ he kũndũ ũtabataire gũkorwo ũgĩtinda ũgĩthiĩ. Niĩ ngwĩciria ũguo ũrauga nĩguo nĩguo tondũ twarĩrĩ saluni ici-rĩ onacio cina anake mathomeire mawĩra maya and they are professionals na nĩ egũthiĩ tuge for example nĩ athondeka mũtumia waku ndwara na nĩ athomithĩtio no korwo twara tu akatũmacanji ũguo nĩguo kuma hau wĩta mũthuri wanjĩire na marakara ona mũtumia he kũndũ ũtegũthiĩ ũmenye atĩrĩrĩ gũkũ nĩ ndigũhe stress na maũndũ maya. Hoera mũthuri waku hoera mũtumia waku wakwagana no ekwagana mwega no nĩ ekũrũgama nĩ no tweherie maũndũ-inĩ mamwe. Agreed. Ti ũthii ndũkĩigĩra mĩrigo mĩigĩre guo ngumaga thutha ũgĩthiĩ kinyuthi nĩguo mũtũrĩre wĩna maũndũ maingĩ ũgaikagia ritho wĩ mũrango-inĩ kuona ũrarorwo wehere wĩra ũthiĩ na mbere. Aya nĩ ndũmĩtwo wĩra handũ haraya na mũciĩ handũ anga no nyinũkagire ona ingĩgeria maita ta merĩ mweri na nĩ promotion hetwo tondũ branch ĩno ndĩratũmwo ĩkoretwo na mathĩna so nĩ ta ndũmĩtwo ngagĩthondeke maũndũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ wĩra-inĩ atũireriragĩria tondũ nĩ growth. Ndaciana my husband akoiga atĩrĩrĩ kĩwĩra nĩ arangenerera no akoiga kĩ-family ũyũ nĩ ũndũ mũru mũno na ndathiĩ atĩ menyage anything can happen na atĩ nĩ threat na akoiga atĩ na hikagia mũtumia amuonage twice a month ngamwĩra atĩrĩrĩ no ihinda inini maũndũ matuĩka stable hihi no korwo nĩ ngagĩcoka Nyairobi. Akoiga nĩ sawa no ũmenye anything can happen. Ciana tũkĩrĩ na igĩrĩ na ciĩ boarding rĩu-rĩ ngũgĩka atĩa pastor ũũ nĩ mweke wa growth ya career. Ũyũ ũngĩ nĩ mũthuri aroiga atĩ ũthiĩ no ũmenyage anything is possible. Rĩu ngiuga atĩrĩ Bwana Gatonye hagĩtuĩka nĩ handũ especially ta mũtumia no atumia nĩ ithuĩ twaheirwo kĩheo gĩa gwaka mĩciĩ na gĩa gũkĩrũgamia mĩciĩ. Wĩ mũtumia ta rĩu niĩ nduĩke gwakwa ndĩronwo thikũ igĩrĩ mweri-rĩ mwaka ndonwo maita maigana 24 maita 24 ona matikinyĩte mweri ũmwe-rĩ he maũndũ maingĩ mũno mangĩogomana no wake kũmwe kũngĩ kũmomoke. Rĩmwe mũndũ nĩ athimaga opportunity cost ũkaiga nĩguo haha nĩ ndakĩambatĩra nĩ ndagĩa na opportunity ĩyo na nirĩ ciana-rĩ nĩ cia gũkara toro rehab. Ciana-rĩ ngokaga kũhoria mwaki mũthuri-rĩ ngokaga kũmũkora na ũngĩ tondũ sincerely gũkorwo atĩ wĩ gwaku thikũ 24 mwaka nĩ aritũ twice a month. Ingĩkiuga atĩrĩrĩ ona ngĩũkaga every weekend ona mana nĩ manini ha mũtumia mũthuri ona ngĩũka maita merĩ nĩ sawa. Ingĩkiuga ĩra mũtumia atĩrĩrĩ I congratulate you nĩ ũndũ wa promotion ĩyo no atigira mũthuri ũyũ no rĩmũhũgagĩra nguo no rĩmũrugagĩra no rĩmũthambagĩria nyũmba kinya bedroom kinya macuka to no megũkĩhũrwo ũcio wa mũtigĩra-rĩ ndũgakorwo aikarĩire gĩtĩ gĩaku nĩ mũndũ ũmwe nĩeciragia genuinely
ciana icio wamatigira u rimwe mundu yogagia niki gikandĩha mũico-inĩ ni promotion mbeca ici cigũrũ kana ni family yakwa ria ngari tanga ko ndirio bado na family njega ngenu ingĩku request way in more on your family promotion ni njega mega ni ũngĩenda promotion you appreciate kogo no ĩrehwo Nairobi actually njũĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ ho kĩnene kũrĩ arimũ hĩndĩ ĩno kũrekagwo ĩno ĩretagwo delocalization tondũ ũraigua mwarimũ atĩ ndegũtungata kaũntĩ-inĩ ĩrĩa oimĩte agatũmwo rĩngĩ wa Kiambu agatũmwo gũtungata Kisumu na hau kaĩ family nyingĩ cia arimũ nĩ ciagĩa mathĩna nĩmo yes ana imwĩte iciari kaba ona he kahinda ngwĩciria he kambuni o ĩmwe nene ya gũkũ ya communication tene hĩndĩ ya 90s ũkona andũ nĩ matũmagwo kũndũ kũraihu mũno na hĩndĩ ĩyo no menya nĩ kwarĩ na gũtuthũka kwa mũrimũ wetagwo HIV na andũ aingĩ mũno nĩ marwarire mĩrimũ ĩyo koguo he ũndũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ ũndũ the end of it ndũgakorwo mwega tondũ no ũrore thabarĩ wone atĩ haha hena mũcamo na wĩna mbeca no nĩ wate kĩrĩa kĩa bata mũno ũga calculate the cost na ũcio nĩ ũndũ nawe mũthuri ũrathikĩrĩria rĩ tiga kũhũthĩra threats tondũ we ta imagine assuming tweherie onoko nĩ ũkaga ũru assuming mũtumia nĩ kũrwara mũrwaru ũngĩanjĩra kũmwĩraga atĩ we wathiĩ nĩ ũkona tondũ nĩ warwara rĩ kahinda karaihu mũno rĩ mĩeri ĩrĩ rĩ we rwara tu no wĩmenye anything is possible no I think as a man nĩ ũbataire wĩkage thĩ na mũtumia waku ũmwĩre atĩrĩrĩ tia kũmũthreaten ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ maũndũ marĩa mwĩrĩ wakwa rĩ ũhiana na na niĩ no nemwo nĩ gũikara itegũkuona for this long no kwanjia kũhũthĩra threats ĩyo rĩ number 1 wekĩra mũtumia gũkũrora ona nĩ weyagithia gĩtĩo tondũ hĩndĩ ciothe arakĩonaga atĩrĩrĩ ona ingĩthiĩ hara ona okorwo nĩ wiki ĩmwe rĩ mũthuri no akĩagane rĩu nĩ wega ona wĩta mũthuri kenera promotion iyo no ũcoke ũmũhe logic mũikare thĩ mũiguane nĩguo agĩtĩkĩra kwaga gũthiĩ kuoya wĩra ũcio rĩ aiguage akwendete tondũ no aikare hau na akũmene kana hihi bwana gatonye nĩ wĩiru mũthuri enaguo no kahinda distance iyo we ũguo na ngetĩkĩra distance iyo nĩ nene na ngetĩkĩra no nĩ kwa andũ mona competition ino anga nĩ yaneneha mũno onethi netu director handũ na ni ndĩrĩ hana tondũ mũthuri aregire rimwe nĩ ta mũndũ arĩ na plan B etereire anytime kũngĩthũka ndĩ na plan B rĩu ngiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ ũgamie kĩhiko yes mone ataraga cost ya mwena ũyũ na mwena ũyũ no mũthuri ngũcia hihi ngĩciria Pastor Julius no kwahũthagĩra ciugo ici iria aramenya nĩ nditũ cikwendia guoya nĩgetha guoya ũyũ wagũrwo na nĩ ũgũrĩtwo tondũ no njuga he mũthuri ũmwe wĩtagwo Dr. Dobson aigaga atĩrĩrĩ mwana wake he hĩndĩ misbehavire na etĩtwo wĩra wa Europe na ikaraga America mũtumia akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra gũkũ mwana ũyũ rĩ nĩ egũthũka tondũ ahetwo mĩaka ĩrĩ agire atigire wĩra ũcio na agĩcoka mũciĩ no igaga rĩu mwana wake today Dr. Dobson ni one of the best counselors in the world no igaga atĩrĩrĩ cost ĩrĩa ithe atekire ya gũcoka mũciĩ changed everything na niyo ya mutuire uria hiana ũmũthĩ no kahinda kau nĩ anjĩrĩirie kuogoma koguo he cost ũngĩo no rũciũ rwayo kwa gũteithia 100% sure I hope ĩyo nĩ kambuni ũngĩkora ũmere na gĩtĩo nĩ ndakenire promotion yo but I decline nĩ ũndũ wa so many magĩgũthikĩrĩria to nacio kambuni imwe nĩ makwĩraga it's either this or you go kiwi haya tũgathiĩ na mbere nacio iria twĩ nacio bengi ĩno ĩtagwo I&M Bank nĩ bengi ĩrĩa kwĩra atĩ wahingũra account ũcoke wĩkĩre ciringi 1,000 watakuongezea nĩ megũkuongerera nginyagia ciringi 10,000 ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ wahingũra account ũcoke wĩkĩre ciringi 1,000 we ũcoke ũkorwo wĩ mũndũ wa igana rĩmwe gwĩka ũguo nĩ kuga mũndũ wa igana rĩmwe mũndũ wa 200 mũndũ wa 300 everyone had the customer ũrĩa ũgũkorwo akĩhingũra account na aigĩte ciringi 1,000 ũyũ nĩ egwĩkĩrĩrwo ciringi 10,000 mũno makĩria nĩ atĩ bengi ĩno ya I&M Bank ĩna maũndũ maingĩ marĩa ĩthondekete ma gũgũteithia we wĩ mũndũ kĩũmbe mena mĩtaratara ya gũgũtirithia kĩmbeca we wĩ mũri wa biacara kwoguo harĩ ona ũguni ũngĩ mũnene mũno wa gũgĩkorwo wĩna account gũkũ kwa bengi ĩno ya I&M ũkũingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno wĩbange ũhingũre account wĩkĩre ciringi 1,000 wahota gwĩkora thengia wa maũndũ macio mothe ndagweta ma ũguni gũkorwo na account gũkũ I&M Bank we nĩ ũrerwo nĩ wekĩrĩrwo ciringi
1,000 tugithi na mbere na no turatanya message yaku nigetha ukongwire mama wa Ajab na ukwambia na kiugo Ajab message ututumire namba-ini ya 20014 no tugithi na mbere uyu araiga atiriri pastors haha njira ine atia ingika tondu ndi mutukanire kidogo nie ni ndatigire guthii na mutumia wakwa gwitu gicagi tondu maita maria twanathie athiaga kunjambithia gwitu ni gicagi gia vio kuria ukiria irio ngoko ya kienyeji na nyau ciokaga kugeria gugutunya gicagi kia vio hindi imwe ukaigua ni agweta akoiga atiriri ngoko ni ikurekia thunya cia ndutu ukona andu marorana mutumia wakwa ni andu aria ri tondu ni monire kawira ri mageire njasi gwitu ni kuria cai nduvia uraheo na gikombe kinene kia ivati ukona uria arenyuithia cai ucio na mithia ya iromo ona ni akwaga kunina ona he ndigire atiriri ati ngurirai soda rio tukiinuka ndamuria koiga atiriri ikombe icio ti theru tondu tatu ngamwira atiriri twathie mucii witue nigetha wingirane na andu uguo niguo kuhana hihiai waru na maitu muingirane no weri ndangikienda gwithie riko tondu kwina ndogo hindi ngithie mucii ndiika ngiurio atiriri malikia ariku ngimenya uguo niguo mamwitaga na ngiona ona matimwendete uyu ri ndamucanura ri ndangiigua thina ni atiriri ta mutumia wa my brother na kana mutumia okire moderniri athie mucii ndi mukoraga eohete cuka magithandura mbembe na mami uyu wakwa ni ugi agite view na ngona riu ni ambiriirie kunyararithia na ni agutuma nyamuko ni andu a mucii ni ndikimwike atia na mĩario ya mataro yothe ni remete mwanyita no kumutiga ni kumutiga tu tondu riri ona ni kaba nie ngutige tuganagie mariki eko handu ha mariki ya guthi kunjambia na guthigo ndo merio ya mundu tari na ugi mukinyaniru no igio ndu ona uture maito wao kana ona utige kionda kinene muno gicagi-ini kiu na kionda kiu nake muthuri ne gukuanirio ho ingiamba kumugania ndiguthi nawe na ndiguthi nawe gwitu gicagi kinya hindi ukahana mutumia wa my brother muhe example mutumia my brother ni mutumia nake modern na hiyo no ngiona gukira no ni hotete kuingirana na gicagi ona kio kia Ngai kiugaga atiriri ati ndatuikire everything I became all things to all people po weigire ni ndathie kwa Roma ngatuika Muroma mutumia nake negia na ugi wa gutuika Muroma for now mutige no ciana thiaga nacio gicagi number 2 we muthuri ri hoya Ngai amurathime muhote ku improve standard cia ciari aya sure tutikumaruta gicagi-ini kwao no nake ni undu tondu ni njona ni ihoya ria muciari he andu mundu akaiga mami wi haha no Ngai andeithie miaka 5 igiuka ni ngukuhurahuria nyumba ya mabati ina ka bedroom na ki kana ya mahiga itikia Ngai ona we akuhuthire na njira ingi koguo for no botiga marikia ndaguconore tu actually ona ndathikiriria ri ona ko tita thina nditariri oiga atiriri gwitu ni kuria ukiria ri ngoko ya kienyeji ri ni guka gukoria gutunya irio no ni mutumia wa gicagi ro itikitie atiriri utonga ni ngoko cia kienyeji that is real tondu irekagia matumbi riu ndungithie umwira ati mami ndukana korona ngoko etikitie uguo nake agoka kugatia ngoko ni kurekia thuya ni kugia maundu mamwe tariu tugigwithia ndu ona no ko wina point by the way kore we kore agicagi ni jasi by the way shudimo ndamenya riri tariu no tariu muthungu ukite guku ni ndanona ukona athungu ni meto handu ni athie kundu na akaheo tuirio no kona kuri imite ri standard yake ndagiruma irio icio no kona muthungu ucio ni aroma na nikiona maingira kundu na makahota gutonya na makahota wika maundu manene tondu ni enyihia no riu uyu ri ni aregete kwenyihia kuria rire no kuria kirire yuri mundu akirine ni riri ati aheo cahiri ati akakunda na mithia ya ciara agacoka koiga ikombe icio ti theru yake kore matitheru niguo nari hau ni opaste kuga atiriri yake gutitheru ri nikiuka no mutumia wa gicagi riu nde no horo no ni okuga atiriri
ona ikaragira tiri remwe agacoka akahura guo thina wori ndio gwitigira no ni That is real life. Ndugete ndungikiria kindu kina giko ni tondu wa ukenia na izo ikombe icio cio kuhena cio na ni oguga atiriri nikio mutumia uyu wa brother yake ni mugi Nwici thia kuria kitchen akamenya ati ni ikombe iki ndikunywa kina gikombe agakamura thambie na ndikamure no metene wendo na gikombe ukona gikombe ni kigagi uguo gigaitwo ucio akiri undu no mogicagi ni very normal no njuge ati ni mutumia uyu ri no mutumia uyu kono eki uguo ri no ikorwo wega no nawe muthuri ri upgrade mami wanyu ura kifu gia cai kifu gia cai ti beca nyingi kura ikombe cia kauro ona ko ni cia mabati icio mugurire ingi njeru niguo na ahagithie ri mukona ati hena level engi uracenjia tondu ni gucenjia macenjagio no uguo werwo ri wanja ciambo mutige arafu oguo pastor igage ni athia mugure ikombe cia geni no gutire muci utari ikombe cia geni mwiteweki kozi cia mabati ruo tondu ni mundu hotete no mutumia wa Jesse koni ni niwe ndathi ni ikombe cia kaugu setici ndathani igiri thani ndathani igiri iciko ni na ni ndereva acirira no ni ndamakenia sure na tutamba to kuhumbira we no ureva cire ko we na thina nini no tiga ona no akuwa kirathimo wakibwa maituru iciri ni cia geni tuoka tukarira haha gaka ni gathaburia gaca iwa geni uguo niguo mundu mugiekaga itondu ni urabata kirathimo kuma muci uria utigire koguo Jesse ici ni ambe atigane na Queen no angikiona caiwe na gikori ni bona atonye ni iyo ni Jesse ungikoni ukuonete kombe kina gikori mundu athiaga kamura gakombe kangi akegekehoranie ugekira cai hau ugakinyua no ti guita cai pride niguo tondu methe pride no ni urimu na niguo ndona ni urimu karwa miaka igana uyu ndikiui ena ugi atari wa kuingira interrelation gutire mundu gutire handu tangikara wina ugi gutire handu tangikara kegwira na no rume kanyamu na no gekire kone ngi haria ona protocol ya kulira ri hera gwati kindu tarenda ri ona tinia ono ko ni kumuvuire icio mwena ongi uguo ri no honeke ni weka kaundu haya sawa wero ngebe mutige tondu mamwanyu ri giokitia muhete gacai na tutuma tufiaga gicagi na wendo moi agacoka kona ni gaikio na kuria na itumbire ya boiro ni maneme kumwita marukia woi pastors tafadhali mutikagwete na muhithe namba yakwa fio sawa sawa ndukabake gutine namba tuheanaga nie nduire na thiri ya miaka mingi no riu ha he thina my son ni arenda kuhikania na arenda kuhikia muiritu wa itura thina ni umwe my son na muiritu uyu ni aithe umwe oh my no muthuri ucio ni ahurukire ni mahetia makwa matene na gutire mundu gutire mundu wamenyire tondu ithuĩ twari na micii uguo my son arenda kuhikia sister yake no this is very serious arenda kuhikia sister yake ndimuringiire atigana na muiritu uyu akarema akoiga niwe arenda na ndiekimwira gitumi kiama ithere akaiga atiriri tigana na ng'ania ni mugima reke cagurire mwendwa wake ithe akimenya ndiwe ni atia kungithii no guthukanire guothe riu nengire makihikania kimenyaga kana ngiumbure njuge tigana na ng'ania ni sister ngona gatonye kuno kwa no kwanyitana reke njuge atiriri imeumana no ninge Ngai akona solution ya undu na o maundu mothe mekagio nduma-ini thina wa moneti ni makona hindi ya ukananikwo na ruo uyu no kana njira nditu muno tondu muriu enda mwari muriu enda mwari wa half sister wa ithe mwari wa ithe the sister yake half ni mwari wa ithe sister niguo na riu ni wenda kuhikania riu mundu abakarwa the worst scenario area njuru biu agithi amwire agikia na ndeto eno ri niki kingithuka na mbe mwene guciaro rwao ni ndo wa DNA DNA ni ikuhaniririe muno cio to kurehe thina ya guciaro rwao that would be a possibility kana ona cike gukirehe thina undu ungi ukamuru vio ni uriku
hatiri ungi mwana uyu ungi niki ko ngithi angiuga ni ate kihiko ni ate ciana ni acamba menwa ni ciana nginya ni ameno ni ciana kinya uri uraria hike kuu ni ameno ni muthuri ni kungikinya bwana gatonye ri ndathaitha Ngai ndathaitha Ngai ndimwire atiriri baba nina ndugu ino no ngimenina kuma ngoro andu mundu oragira he Jehova ukarega nake kamura baba ni hariwe ni ndaherire gupuno waherire umwe baba no tu unginina ndugu ino ngoro reke hoke undu ugutuma matigane mutangiurira he Jehova ri ucoke kiogu Jehova agugicokia ihoya riu ri ndigigithio uguo he maundu ungiona uge atiriri na wachana nayo oguo werwo agikwe mutumia muhoi mehia macio he maundu mamwe twitikira atiriri he mehia ma past you made a mistake na mistake ino ri ni ekikire na tiguo wendaga tondu ko ni wamenyaga ri ndungiekite uguo no tondu ni ekika ri oguo werwo hena cost ya kumenwo ni village yothe kumenwo ni mutumia ni muthuri ni ciana kuoneka wikimara mari maundu macio mothe is very expensive oko we mutumia muhoi Ngai hali haria mundu athiaga ukaiga he grace ya Moses ya kwihinga na kuhoya thie hoe ihoya mwathani uria watumire mwanake uria wakomire na sister yake Bible-ini wa mwana wa Daudi ri agikoma na sister yake akimumena pio uire Ngai mamwikire undu wa kumena yani kumena na uru ni ndanyita kuigua wendo ni wathira tondu na Ngai ni oi maundu maya timatirathie wega mwanake ara mwitu akone na hia riu we uhoe no meke uguo uhoe riu niguo muthenya uria mwanake akaroge na mami ni anjira ndigane na muiritu uyu riu iyo ni ihoya tu true tondu wari uhoro wa mari it will be such a heavy price for the entire family. Tia mwiri na thakame bwana gatonye ungirwe no na mwiri na thakame na umari ona ndwanyu megwikwamuka tondu uyu akiciara uyu ri githe ndari kihiko-ini ndi mari hiko-ini no ri ekihiko-ini koguo na ucio ni akuire koguo wega kuo murigo wiki ni koguo mari ho ni mangiromagia ni mangira compare notes makoria to kuga ate ucio ni athiageire ingiuga atiriri seriously ndetono hoya na ndukana tumure kanu aku kwaria riu makahika ni ukamenyaga kana ici ni ciana ciakwa i ukwaje kumenda muno ni no ciana ciake no reke njuge atiriri Ngai ni ekiondu Ngai ni ekiondu matikahikanie no ni reke tuike funzo kuri andu aria mathia mipango ya kando na kuu kando ukagia kana it will catch up with you in one or the other reke andu mamenye guturio thingu no kurikiriri hai bwana gatonye tobe tutithia hani ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni I&M Bank koruko aya hamwe na magi tukirora maundu maria megukorwo mohoro-ini maitu matha inya cira wokia o mutata ugutwithania muthenya wa rucio kuria igoti-ini ria Supreme na arimi akamacaria kuria mwena wa mathioya aya no marathie na mbere na kumunya kahua kao makiuga gatiri na kindu karamarehera macina mangĩ nĩ tũthondeka mũgwanja ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ I&M Bank hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ ũcoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa igana rĩmwe ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke ige ciringi 1,000 wĩhĩke wĩkinye rũhonge rwa I&M hakuhĩ nawe ũhingũre akaunti woige wongererwo ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Download I&M Bank app ũmũthĩ nĩguo kũhota kwamĩkĩra ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na smartphone hũra *458#. aya reke tũkinyie hau thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ thengi nĩ ũndũ wa SMS tu na nyingĩ ciũria tũtinahota kũũria ciothe no nĩ njũĩ Ngai no agatũhe mweke
oro gekiumia turorete muthenya wa kana tondu hindi ciothe Thursdays tukorwo tukiruta maundu maya ma kwenda kunyitira na kuruga micii. Pastors aitu, asanteni sana ni undu wa wirutiri wanyu. Ngai aro murathima. No tukiuga uhoro twambiriirie na Pastor Julius. Yes, nguga Ngai amurathime muno na tugacokia ngatho ni undu wa kamweke gaka na karibuni sana Shelter of Love Church kuria Shujaa Mall basement. Asante every sana. Sunday 9:30. Yes, Pastor Jane. Ngai amurathime muno Friday no twina kesha kuu. Ni tukorwo tukiambura mithingi ya ngoma na kuhanda mubango wa Ngai. Na mutumia ucio no atuhurire thimu angikoya namba no umuhe ne kubata mundu wa gutembea nake thavari o ti huthu. Na finally Njoroge James uria muini Makombe no agwito angie no ni rike wake biciko yes ni agituma ngeithi nyingi muno. It's his birthday. Ni birthday ya Njoroge James. Happy birthday Njoroge James. Asante sana ndio uko thikiririe Kameme Pastors, asanteni sana. Asante. Haya, tuko